Bwana asifiwe. Mukiriega ario nari ababa. Nindiratanya ati mwathani ni amuigite wega na akamutuga na akamumenyerera kiume kiu giothe na riu ati umuthi tukigomana no tukwenyurana mugate wa muoyo ota uria mwathani athanite. Mahinda maria ndirethugundaga na gwiciria uhoro wa kiugo giki nindireciragia uhoro wa kihuruta na kigunyo. Kigunyo ke maguru maingi, kigunyo ni gicomi, kigunyo gitiroragirwo, kigunyo no kumakania kimakanagia. No kigunyo kiuri no kyo gicokaga kuhingirwo handu kana gikehingira handu na gikiumaho gikauma kiri kihuruta githaka, kihuruta kiromboka, kigunyo kiria giathiaga na maguru gigatuika kihuruta tondu wa gutanya na kwihoka na kwirigirira. Akoguo muthenya wa muthirira twicirie uhoro wa gutanya na kwirigirira nigetha tutuike, tutanye nigetha tutuike, twirigirire nigetha tutuike. Kigunyo gitambaga thi gikomboka tondu wa kwirigirira nigetha gituike. Kire we mwene wire ningwirigirira nigetha nduike. Wire wegega gukira uguo ningwirigirira nigetha nduike. Reke ituhoe. Ngai mwene thana mwene utugi twaguthathaiya na twagwita nigetha witikire kugia hamwe na ithuĩ. Tugithoma kiugo giaku mwathani tutaurire kio. Ndagĩka nini iria ciĩ mbere itu Ngai wa tene na tene ndũgĩtwarĩrie na mĩthugunda ma ngoro ciitũ na ciugo cia kanua gakwa ciĩtĩkĩrĩke nĩwe na ũndũ wa Kristo Jesu ũcio we mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Ya tugane kiugo ta ũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 20 kamũhari ga 26 nginya ga 29. Johana 20 kurutia hau kamũhari ka 26 nginya ka 29. Kĩo kĩrĩkanĩro gĩkuga ũũ: thutha wa kiumia kĩmwe arutwo ake marĩ kũu nyũmba rĩngĩ nake Toma arĩ hamwe nao, na gũgĩtuĩka mĩrango yarĩ mĩhinge-rĩ, Jesu agĩũka agĩkĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akiuga atĩrĩ, gĩai na thayũ. Agacoka akĩra Toma atĩrĩ, tonyia kĩara gĩaku haha, rora moko makwa, tambũrũkia guoko gwaku ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa, tiga kũgĩa na nganja, itikia. Nake Toma akĩmwĩra atĩrĩ, mwathani wakwa na Ngai wakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, wetikia tondũ nĩ wanyona. Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia matonete. Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia matonete. No kiumia kĩmwe gakoretwo kĩahĩtũka marĩ nyũmba thĩinĩ, no kwĩhingira mehingire nĩ ũndũ wa kũmaka. Kwĩhingira nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayahudi. Kwĩhingira makĩũragia kana ũrĩa matuire itua noguo kwagĩrĩire. Kwĩhingira nigetha mamenye ũrĩa magwĩka thutha ũcio. Na meraga Toma, nĩtũronire mwathani nĩ ariũkĩte, nĩtũramuonire kũboca-inĩ kũu ngarari-inĩ icio. Mwathani akĩingĩra na akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao, na aingĩrire mĩrango mĩhinge. Koguo ndahingũrĩirwo mũrango, no gũtonya atonyire tondũ mwĩrĩ ũrĩa ũriũkĩte mwathani ndangĩhingĩrĩrio handũ ona ha. Akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao na akĩmera gĩai na thayũ. Ũhoro ũcio nĩ ũrangenia ngĩciria o harĩa tũrĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Mwathani ndaretĩkĩra tũgĩe na to mũhaka tũgĩe na ũcamba na ũrũme nigetha tumagare. O harĩa tũrĩ nĩ aratũkora. O hau tũrĩ agatonya na agatwĩra gĩai na thayũ. Agakora andũ mena guoya maretigĩra ndwari, andũ mena guoya maramaka ikonomĩ ĩrorete nakũ, andũ mena guoya tũtiramenya kũrĩa twerekeire, tũikarĩte oro ũguo, andũ mena ciũria nyingĩ. No mwathani nĩokĩte na akatwĩra shalom, gĩai na thayũ. Na kiugo kĩu shalom to wagi wa thĩna, no nĩ kuga ciĩranĩro cia Ngai irohinga, presence ya Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ. Na koguo mwathani nĩokĩte na agatwĩra o hau tũrĩ, o ũguo wĩikarĩte, o ũguo ũrecũrania, o ũguo ũrerora, o ũguo ũrenyarara, o ũguo ũreira, o ũguo ũrehũthia, shalom, gĩa na thayũ. Ndũgũtũra wĩ kĩgunyo mĩndĩ na mĩndĩ. Kĩgunyo no gĩgatuĩka kĩhuruta. Kũu wonete to taratĩka no ũgatĩo.
ko wonete totari igweta no kage igweta, ko wonete ta wiritwo no kanyararwo no kahuthio no gathinikanio, mwathani ni arakwira gĩa na thayo ni kumora umakuo. Ucio niguo wari undu wa mbere, akiingira na akimera gĩai na thayo. Agicoka akiariria Toma uria augite no muhaka nyone, Toma uria augite no muhaka ndonyie kara, Toma uria augite no muhaka ndonyie guoko. Mwathani akimwira ni ni uyu, irima nirio riri, gutemwo ni kuo guku, ndora hutia tonyia kara. Gakena ngĩciria ũhoro wa mwathani ũcio ũriũkĩte, atĩ ariũkĩte ena irema, ariũkĩte marima ma mĩcumarĩ marĩ oho, ariũkĩte harĩa atemetwo hatarĩ hathingaru, atĩ to kũhonia ahonetie irema agatigwo na irema, no nĩ kuonania aronania ũhoro ũrĩa tũthogorire naguo ũrĩ o fresh. Koguo na ngoma angĩrehe ngarari, mwathani no ĩkũmwĩra mĩcumarĩ-inĩ weno harĩa hatemirwo niho haha, thũmbĩ ya mĩigua ndĩakĩrĩ haha, rora magũrũ makwa wone ũrĩa mahana. O ũguo noguo mwathani atari ona rĩu, atĩ ona kũriũka-inĩ gwake thogora ũrĩa tũrutĩire is still fresh, thogora ũrĩa tũrutĩire ũrĩ oho, na no aronania irema cia maũndũ marĩa ekirwo. Ngai ũcio mwene thayũ rĩ, nĩwe ũratũkora o hau tũrĩ, twĩna kĩeha, twĩna gwĩthikĩra, twĩna gwĩciria ũrĩa arata aitũ matũthinikanĩtie na magatũtiga, twĩna gwĩciria ũrĩa tũreciragia nĩ wendo twĩnaguo, tũrekora tũtithi, tũrarĩ na matanya ma mũtũrĩre nĩmo macio, wĩra wĩ mũrũgamie. No mwathani arakwĩra irema irĩ oho, gĩa na thayũ, thogora nĩ mũrute, gĩa na thayũ, thirĩ nĩ mũrĩhe, gĩa na thayũ. Toma agĩkĩmwĩra Ngai wakwa na mwathi wakwa. No mwathani akĩmũchallenge na akĩmwĩra wetĩkia tondũ nĩ wanyona. Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia matonete. Ũkĩrĩ mũrathime mũrũ na mwarĩ wawa kũmenya atĩ nĩ wĩtĩkĩtie Kristo, ona ũtamuonete na maitho ma mwĩrĩ ũgetĩkia, na ũkamwĩrĩgĩrĩra na ũkamũtanya. Gĩthiĩ na mbere na kũmũtanya na kũmwĩtĩkia wĩ thĩinĩ waku, weterere Ngai ũcio kĩhiko-inĩ gĩaku, weterere Jesũ ũcio ũrakwĩra ũgĩe na thayũ mũtũrĩre-inĩ waku, weterere mwathani ũcio ũrakwĩra shalom, gĩa na thayũ. Ĩtĩkia nĩgetha ũtuĩke, ĩtĩkia nĩgetha ũgarũrwo, ĩtĩkia o gĩthiĩ na mbere ta ũrĩa tweragwo tene ũhoro wa mũgithi ũkĩambata harĩ escarpment, waugaga ndĩna ma nĩngũtoria, ndĩna ma nĩngũtoria, ũgĩcaya ũkĩambata ndĩna ma nĩngũtoria, ndĩna ma nĩngũtoria, wakinya gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma ũgĩikũrũka rĩ, rwĩmbo rũgacenjia, nĩndĩroĩ nĩngũhota, nĩndĩroĩ nĩngũhota, no ndĩroĩ nĩngũhota. No korwo nĩ gũcaya ũracaya ũkĩambata, kana nĩ kuga ũrauga no ũroĩ nĩ ũkũhota, maũndũ-inĩ me mothe ĩrĩgĩrĩra mwathani, tanya Jehova, nĩgetha akũgarũrĩre kwambata gwaku gũtuĩke gũikũrũka, nĩgetha akũgarũrĩre ũtige gũtuĩka kĩgunyũ ũtuĩke kĩhuruta. Kwĩrutanĩria kũu na kwĩhoka mwathani nĩkuo kũratũhe hinya. Kiumia gĩkĩ rĩ, mwathani arakwĩra ĩtĩkia nĩgetha ũtuĩke. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, tuneanĩte guoko-inĩ gwaku na tha-inĩ ciaku, na tũgakwĩhoka atĩ mwathani nĩ ũgũtũteithia tũtigatuĩke ta Toma, nĩgetha tũikare twĩtĩkĩtie o kũna kũna. Ikara ũgĩtũririkanagia o harĩa tũrĩ, harĩa twĩhingĩire, hau noho ũratũkora, hau noho tũkorete, hau noho ũratwĩrĩra tũgĩe na thayũ. Hatĩka-inĩ cia mũtũrĩre tũteithie kũgĩa na thayũ, mĩikarĩre-inĩ itũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũteithie kũgĩa na thayũ, tũgĩtwarithia biacara tũteithie kũgĩa na thayũ, tũkĩgĩa na ũrata na wendo tũteithie kũgĩa na thayũ, maũndũ-inĩ me mothe tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra nĩgetha ciĩranĩro ciaku ihinge. No makĩria ũtũteithie gwĩtĩkia nĩgetha tũhote gũtuĩka o ta ũrĩa we mwene ũngĩenda. Kĩigue ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ ciarĩwe mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Ĩtĩkia na ũtuĩke, ĩtĩkia na nĩ ũgũtoria,
itikia ni ukwambata kirima na uikoroke. Itikia ndugutura wi kwigunyo ni ugutuika kihuruta. Ariu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene tha na utugire turatwanite hamwe na inywe. Ngai ucio mwene hinya wothe arotura muhotanire maundu-ini manyu me mothe. Ngai ucio mwene utana na utugire ngero tumuthi wake omwarira nigetha atume mugiage na thayo. Na gutha wa Ngai utangigereka uria utari urogutura ikaritie gwiciria kwanyu na meciria manyu namo nigetha muture mwendete Ngai kuna na muture mumenyete ati mwamwitikia no mugatuika ota uria Ngai endaga. Na kio kirathimo kia Ngai Ithe Mundu na Roho Mutheru kige na inywe na giikaranagie hamwe na inywe riu ningi nginya tene ona tene. Amen, amen, amen. Itikia no tuike in Jesus' name.